Nando ni ndio raso rari. Ondo cio ne tarichuo. Mwitu ikarete thia kwirorire okira kirindi na thi. Jikwengira mbone mwe. Ni milioni yengira account. Ngai mwega wimbo takiri waita Ogwe musemete dumanya mundu enyitire ngoro yaku akurangite higo hau niho wigwa ri muno ni ingira ngoro-ini yaku Veini. yes na ngoro ni ri hakiri ciayo tondu hakiri no ikwire vi umuiretu uria ndarakwenda no ngoro irege Ngoro ekwameire ho. yes ngoro i handu hariku Handu hau. yes na kile ru gekenagia ngoro ri kingingira thiini wega mundu ndakona choice tondu ngoro ni atua ke Ne atua itua. riu meciria ri kurumirira ki Marumirire ngoro. na ni njo ko ngoro ciaranagia na meciria ri ni ithogothanaga Ona ndigo cindurana. yes we nawe wagire hakiri ngoro weno ucio no urendaga Na ndo iguithikaga. ngoro nayo kamwe tondu we riu niwe wina hakiri niwe hakiri ri Waremetwo kuona niki. ge heart break ori tondu yo heart break ri ndikoragwo njega it is never an easy thing. It's not. Nui kwa jariu ogienda mundu ahero boro ina gwatiriri ogwati ukora wati mundu uri urenda ngoro yake ikuraya Yaku hariwe no yake ri iharaya mairo ngiri. yes na nona kwa jariu ile turi the matikwiraga open ati de kuota ko reciprocate we doshi agutwaraga hivi muno ngekoro hi ni muikara na ngitie no ngoro nayo hari urimu wayo ri suddenly esiria kurikarikia Kurikarikia muthingi. ni wendo tocio ri tikaingĩ ugaciraga mundu riu mutwainie nake muri anini nginya mugithaka ici cia ndu mamburiga na ndu no riu akura ri ngoro yaku na mwiri waku ukiira atiriri umwiri tu gwitwo maduri heka undu aikara itamui akamwira waitherero ndina riciria nie ndiona no tutumia ndugu yake wendo. yes no waitherero nake agikura ri tondu we ni akwiri fantasy ciake ciari kuraihu muno nawe In fact, they fall below expectation na fantasy yake. yes agwiciria ta mundu wa kuihuria iruga ti andu wete we fila riu akora wendo tocio ri tikaingi ugaciraga okay there are a few incidents ukora andu makuraneire na makahikania it happens no maita maria maingiri ndio no ungikiro ikereka ngoro ni mundu mukuranite nake no mumene muno na iwo wendo ri wairo ni urimu ni uri korimu keho especially andu makiwajia tauni ni nguririkana in my younger years he andu twathia na hetagwo the Nairobi Arboretum ni we mutito wa Arboretum ndiraona haha kurigania na State House na thingira wa iregi na mwena uri ongerekerere cio itonga cienda kundu kwi miti riu ko Arboretum ya roini ri na ndiko rutheru muno ku he andu hai na mirangi we mitungu ni hale icemanirio ri andu aria mendaine mugathi hau na kindu kiu gitakawaya mugakurura ritwa ria nyumirangi-ini kandika hau goni Lazi Ferithi nando ne mauma nginya gicagi guka hau ke Arboretum to nio hari hendi kuota yako ndikiria nyare gicukiro kia wendo wendo ngiatangathirwo hau ri ni wakorwo wi bull na gacira ka State House Road ri ni wonaga andu mendaine mena mission imwe ya guthia na Nairobi Arboretum wethe murangi uri utandikitwo muno wandike hau
Alve Labs shit na labs dirande ko kiugo nega siroka gakoro special ko na creativity na ti oyo cori thiini waku we na kindu gitao calligraphy Pedro ya calligraphy na mandikari twari ya thukuru na basi thiete ndiye kani o marake design ile besa le wakora andu hau ondu kona ine yao handu ari athaka no handu he mirangire mahuti maya magwa no mahana kape iyo na mukihara ngoguo monata tari hari amutheri rute iratu ona ni mukuruta iratu ni therapy we nduire wendo umuihurireire muraigwa ruru tari rwanyu ukandika murangi na orojo ndware muthu tondu ni murangi ni murangi riu ungikate mademwa ni ukurude ai ugakirio guo egatuika H chorenda ekaisi ivano iyo ni ugikarikia harmful ni mathaa mana na ndwire wendi oracora ri undu ucio riu ni tarichuo mwiri twaikarite thia kwiroreire ukira kirindi na thi tamu moranywa wa wendo urandike wazo kabu yugukira ukona ina miaka mutwe wetana matema yakuga mauya kana kai mwaki umahau mwezo kana gesai kwanyure kana kage mire mwathi mukiwa kione kikianyuke wendo mwaki andikana ande mwane murangine wendo wanyu no aliko kuna izwe iguru na thine amenya yes ekanoga kwa ari mwanake niagora nduthi nyendete kairetu ri nduthi yo mandigandie kandi koretwa ria kairetu kau na tondu wendo munene wa iwo ndukinyana wathia ugatie ngiara riu ngithi haria ambureta muri mbere na nyingi cia wendo niho ire ona Kamaru ne indi akiuga atiriri uri tuinge twa wendo tukoragwo Nairobi tigecuho no ngani ati mirangi nayo ri ni ruta thuno na ihenya riu wahota ko murangi uria wandikire ri rutha wa mwaka iri ri wigitagati-ini riu kahetukagira hau gakorwo andu makiandika cioneki takwandika na ndemwa nene yes hedo ya mena bia riu mugurite chips na yogurt mwaikara hau thi mukona atari nyu mwandikagwo ni Shakespeare akiandika Romeo and Juliet eto wendo aiya garada ekabiduthia ona hujaria ingi matekite theology ri ni mendahia guya muno na masoniki so one ni mamenya andu aingi mathithiete Mombatha makona iria riu makiro horo wa ngoma cia rungu rwa iri batuika makorungu wa iria tutiara ajaitani akire kuono chukani wake no hegwa wenda you extreme agu ecoka ukirutwo tape ya riho yetagwo ya Moft Moses yatuma mundu warote riu Moft Moses agitaririo ria mathire gwa Queen Sheba gethio guo ndaingira iria-ine ngiona ria kunuka o rimwe hakigia njira ithiete o nginya kuria ndakorire Awanjiru wa Rui na wakora andu nduka-ini mathikeirie Moft Moses ukaigua ngai igwe sidwe pepo hayayayayaya ni ukuigua na ngwira masoni kimya mekuo ndiwe utiro ndwitikagia
pepo we ndio andu matia na media yo thiwe igwa udukaini na mundu wa duka na ikarangaga ona andu aya moka guthikeria ti agurire akamba kuhoria akamuharagania mundu abiathie njira ciake mwerere makonia maciri na murathie ka display yes ndio one andu macoka magefindwo atiriri mundu wothe wana tongo rimwe hua ni athie masoniki ai ucio ri mundu romira ha nginya atari iratu nyine aramakia na nweti muthomu ati ni akiandikirwo ninge mundu ruta wira wa guthura mboni industry area aruta ku nyumba ya mahiga o rimwe hua mwiragie maundu mamwe na nona mundu kuma ageindo na ndaragia na andu muno mundu ucio ciana ciake kuma ka mbere nginya gakana othe mokaga na mbemwe kario mathirwo yo katari masoniki nione wona akuete mwana atwara thibitari masoni ona ende na kurokire mututhoko wa muthanduku na githuku ri ciake ni ronire cia huti gutiri urageire na mathakaga hamwe na kwaja meci ino yothe ya guku no gwake kwe nyau njiru na nyau no na nginya ndetukana na nyau iria ingi nyau iyo matanamba gutwara iria nyumba mamba kuhe nyau nyau iyo ni tuirio nyau etoragio nginya ingira kavati tahende njire gakua ri nyau yange kurora maitho ke igua guoya ona ni wionaga murocemania nayo tuko maitho mayo ni ta TV nyau etoragio ona erite nyama na itwe toramburoti ni kuguthwo ni ithe wa kandu erite maguta kaigua ngiauga nyau iyo tondu murauga iyo ni otonga wao nyau ikomagira TV na ndiorio nyakuri wa mione nyitete mbia hinya wa nyau iyo umaga na kure kwa mucukani nyau iyo uri wona ena nginya karoro ga giko na njigua ndienjaga mari megithibata ona mugambire wa nyau iyo ri ti wa kawaida enye andu maria makanina iyo na ndianie iyo nyau nio mbia ciao we tondu wa nathi mucio cio ri uri wakora igeirwo takataka ici tuhea nyau citu njigua ngimia mahinde ukoragwo tuku nyau iyo tondu uramiona hau njigua ngiamba rimwe ni milioni ingira account anu ni rembezi nyau cia mucukani ni rembezi rekio igwe kiamba ona murakarire wayo bakiri wa mwanya we nyau cia kawaida irakara iye gamba wanini na njigwe ngiguthurira mata ni waingira kiu githomo na gwakia no mwake thiururuke ucio muci na njigwe ngetia etwekanie kihingo-ini uguo mwene akiuma muthenya ucio ndangikinya nja ucio ni ugwati nyau njirwo nginya magego tuwirega uka kwambira hau hakwa ndameikiria ihiga ndaiguire mana mabati iguru wekana mugane maraikirio mahiga mabati iguru bakagwa ni masoneki araikana kana ni season ya matunda ma ngario
Megũithagio tukũ mabati igũrũ. Tũraire tũkĩũgitwo nĩ maconiki. Wanakwenda mũrainirwo nĩ Munishi. Ndege kulia usiku sio maajabu, wao ukimbia mbio hati wamerogwa. Iye ikaye mahiga. Nadia kala riko ino ando no maikaire mahiga ni ngoma. Okay wa baba nyina no bati ko muitira mutikai ngure. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.